Ngwatanĩro ya NASA igayanire ikundi-inĩ ithatu iria itabanire itharĩkĩra rĩa kĩũteti kaunti-inĩ cia Nandi, Elgeyo Marakwet na Uasin Gishu. Kĩharo-inĩ gĩa 64 mwena wa Eldoret nĩho NASA ĩrutĩire mahĩtia itua rĩa IEBC rĩa kuga atĩ moimĩrĩra ma gĩthurano mbĩtĩka-inĩ ya gĩturwa gĩa president makanĩrĩrwo rita rĩmwe ti na macigo. He is supposed as a CEO to be independent. He is supposed to make sure that the policies ya IEBC inakuwa carried out. Kwa hivyo mambo haya, you are dealing na maisha ya wananchi wa Kenya. IEBC appears to be confusing the issue of declaring the winner at the end of the election and announcing of results after counting and tallying. Muthingi wa mubango wa NASA wa kugitira kura wakĩtwo igũrũ rĩa mwĩhoko atĩ mũrũgamĩrĩri wa ceceni ya gũikĩria kura nĩwe ũkanĩrĩra maumĩrĩra ma iturwa ciothe nĩguo agents a NASA matũme maumĩrĩra macio kũrĩ ceceni nene ya gũtarĩra kura ĩrĩa makĩte. Itua rĩa IEBC rĩa gũthararia mũbango mũgima wa Adopt a Polling Station. Katiba iko very clear. The presidential results will be announced at constituency. Declaration itafanywa mahali pengine. The announcement of presidential election results will be done in 290 constituencies. NASA orĩngĩ nĩ ĩrongoreirie mĩcinga yayo kũrĩ Minister wa ũgitĩri Fred Matiang'i ĩkiuga atĩ gũtirĩ ũndũ ekuga kana egwĩka ũkũhĩngĩca mũbango wao wa ũhotani. Tulikuajiri kazi utulinde ama kutisha wananchi wa Kenya. We want to vote without vitisho. Ama namna gani? NASA ĩkĩendia manifesto yayo yugĩte atĩ noyo ina kĩhonia kĩa mathĩna ma bũrũri wa Kenya na ciĩranĩro cigũkinyanĩra ti ta cia Jubilee cia gũkuo nĩ rũhuho. Igũrũ rĩa ũteti wa Uasin Gishu, NASA ĩikĩtie ũritũ wayo thutha wa gavana wa ihinda rĩrĩ Jackson Mandagor. People want change, and here we cannot campaign for any other candidate. Ningekuwa na kura yangu hapa nimempigia Mandago. Didn't have much love for Mandago, but I always stand for the oppressed people. Kwa hivyo wananchi wa Eldoret, mkitoka hapa peleka salamu za weta kwa Mandago. NASA Muzeki. Rĩrĩ mĩhang'o ya kũmatha kura ĩratonya ikereka-inĩ rĩa kũmathayo. Ngwatanĩro ya NASA ĩtabanĩtie itharĩkĩra rĩa kĩũteti kũrĩ kaunti ithatũ iria ikoretwo ikĩamũkĩra mwerekera wa ũteti kuma kũrĩ mũnini wa President William Ruto. Angĩkorwo itharĩkĩra rĩrĩ rĩna umithio, nĩ cira ũgatuithanio tarĩki 8 mweri wa 8 nĩ aikia kura milioni 1 maturanĩirwo hamwe arĩa me kaunti-inĩ icio. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kĩharo-inĩ gĩa 64 mũciĩ-inĩ wa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Njĩtagwo Waweru wa Nyambura.